ugikona muthuri urahura mutimia ri ni muthuri wina kindu gitagwo inner inadequacy thiini wake ri ni ari Mbaara arwaga no Mbaara ici ri ikaumira na nja uria wonaga huko yabagiria guikia na kuria thi igaikia nginya ni mwagatiri gaka kaumira na guko igu tugakona gagiikio arume aria makoragwo na Mbaara irwagwo thiini wao ri rimwe Mbaara icio ni ciumiraga aitha ahure mutimia wake kana agathiaga kurwa na arume aria angi irabu-ini ni mwana igua arume anyua kanini uguo no nginya kurirwo na tondu ararwa ri Mbaara no arambiri ndangimirikia aturaga na irema tondu ahuraga andu no ndeka mucio no ari hurwo na atihio mudurume ucio ri ti wa kurakarirwo ni wa guteithio tondu he's a broken man and a sick man tondu muthuri uwi ngoga yake ndahutagia mutimia wake tondu wakihura mutimia nawe niwe mutongoria wake na niwe muvia wake na niwe kindu giothe giake wahotire kumuiguithia ukimuha agikuhikira ugithie kwao ukimuraciria ukimuiguithia kuhikire na waremwo ni kumuiguithia ni mukugura ngari kana bikibiki ni nduriku cio muritu mutimia atangeigua nigetha wambe muringe good nigetha igwe wanyita no tariri no tanginya ciana citu kana gatichenjagio ni kuhurwo gucautira mwana kana gukahura Mbaara cito irahuru ciana cia kiurago ri nitakugeria kugata ngari na kuhuti uhure honi nigetha garuruke itikante waka itikitwarana tondu kana ni gakinyaga andu ugakahura riu gakamenyera kuhurwo riu Mbaara ri ikaga gugacenjia completely koguo ri ni hari njira nyingi muno cia kuherithia mwana punishment cia kuherithia mwana uhititie hari njira nyingi muno cia gusolve mathina ma mucii maria mwina ta muthuri na mutimia na nima niguo kwina atimia ingi muno marahura thuri yao mekuo wa mbere ri muthuri ungona muthuri akihurwo ri again tucoke haria ena kawoje kana thiini na ona muhurani ri nako no konje kangi ona kana kawoje tondu mutimia ndathondeketwo kuoya guoko gwake aringe muthuri tondu nginya na kirikaniro kiraga mutimia atiriri winyihirie muthuri waku nake muthuri akerwa atiriri wende mutimia waku just that mutimia ndeto ende muthuri we no mwita amwiragwa atiriri amwinyihirie koguo ri still ungiona mutimia urahura muthuri ni hari atimia makona riri na ni makoragwo na uthuri muingi thiini wa biological system agakorwo ena uthuri muingi thiini wake na ngiaga gutimu uthuri ucio muingi thiini wake ri ni akuhuthira na kuonaga muthuri wake kiria kaga ri ambaga agatharia thiini wa meciria make ni muthuri agekira ga space kau agagekira ni my son thiini wa psychology ri mutimia akihura muthuri wake ri ndakoragwo akihura muthuri wa muhikirie akoragwo akihura kimaramari kia level ya son kimwana giake tondu thiini wa wiring ya mutimia ri mutimia ena wiring ya kuhura na kuherithia mundu uria atikagira care wanyita koguo ko muthuri u ni dependent wake niwe atikagira care niwe wikaga maundu mothe ri thiini wa meciria make ri uthuri wa udurume u niwe heraga thiini wa meciria make uguo thiini wake ri akoragwo ena mundu witagwo I have a son tondu wake muthuri u ri guti undu ona umwe ekaga mucii ona umwe ona nginya bithi ndarihaga nyumba ndarihaga gutiri undu ekaga no ari haha no ni akuona hinya wa kurarama na kurumana riu mutimia thiini wake ri akaga muthuri thiini wa mundu uriku mundu uyu ni undu wa uko niwe arateithia ri wa mbere gitio kia muthuri wakwa gikaga riu akagia na kiritagwo level ya my son ni old boy na riu hari gukinya hau ri umenye he kindu giakua
na kiria giaku ni riri gutire mutimia ukomaga na muriu koguo gathe gakari namenya he handu hahitana biu na nikio statistically umuthi ri twina athuri aingi muno mena makiria ma miaka 50 morire thiini wa masturbation. So many of them umuthi uyu, so many of them tondu no iyo niyo genesis. Tondu mudurume ugikona mudurume urathinika ni masturbation after the age of 24 that is a sickness. Before then it is normal for men. After 24 years hapana. Riu ungiona mudurume ni makinyire miaka 50 na makiria na ni morire mitugo-ini iyo ri wa mbere no ukorwo kuria mucii mutimia ni ciba nekiria gavana na riu ri tondu na ti ati arugamite gwa karega psychologically ri muthuri ni amweheririe meciria-ini completely. In fact she can't be sexually excited by him ona angiukarehetwo ni Jesus munyitire guoko tondu meciria make ri ni amudikirire kiri tagwo na kiri atini persona non grata. Haha ni utharia kuingirira utharia haha ni kuingirira. Riu athuri ayo raigua marahura maika maria mangi mothe ri ona ni aingi ao ri ni mararera ciana mataciarire tondu hindi iria meciria maku makweheririe ri mundu ndombirwo agie na nyamu itagwo vacuum. Meciria-ini maya no nginya agekirwo mundu gakwa ari mundu rume. Nikirona uraigua ati atimia marakoma na andu aria mamandikite ndereba wake mundu wa wira kana bosi wake no kwina muthuri mucii no muthuri mucii ni wa gu sustainwo ekagirwo maundu mothe koguo ri nginya we mwene akaga moral authority ya kuria umaku muma nau umuthi tunatimia marainuka thaa moja cio tuku mugamba okaga na ni wihe maundu matano ma muthuri ma bata muno. Wa mbere ri muthuri asa san ri ni mudurume uria waumire mucii mudurume wahotire gutia ithe na nyina ri ndakoragwo na struggle kihiko-ini. Wa keri muthuri as a spouse ni mundu hikani ni mundu wauhanire na ngehikania wanyita koguo mundu as a spouse ri ni mundu wiho emotionally present, spiritually present na kindu gitagwo emotionally present. No, physical presence, emotional and spiritual. Iyo ni gitagwo muthuri as a spouse na by ithatũ ri a man as a priest. Mundu uyu ri niwe mutongoria wa mahoya gwake, niwe mutarani wa mahoya gwake, niwe wonagia andu kwa Ngai kuri Ngai na magongona-ini. No fanya to kuri mahoya wa mucii ri muthuri ni mugongoni wa mucii wake before anything else. Na nikio ni gwetwo ndi mutarani wa mohiki miaka mingi muno ri ni hari undu mwe njiraga atimia nduganete magongona gwaku muthuri waku atoi.